Thibitari-inĩ munene wa Kajiado ni kuteithio yuwa indo ngũrani cia kurigitana uheanirwo ni gikundi kia NI Africa itemi-inĩ rĩa kugacĩrithia motungata ma urigiti matũra-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ aikari aingĩ magumirwo ni mathina ni ũndũ wa ng'aragu na wagi wa maĩ. Tunashukuru sana kwa shirika la NI Africa wakiwa na wadau wengine kama Johnson & Johnson kwa kuweza kutupatia vifaa za kuweza kusaidia wale tunaita community health volunteers. Zitaweza kuwagawanywa kwa sub-county zetu za Loitoktok, hapa Kajiado Central, kule Kajiado West, na vile vile Kajiado North, na itaenda pahali pakubwa kusaidiana hata na hii mambo ya kiangazi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ yo akiamũkĩra ũteithio ũyũ wa mũigana wa ciringi milioni 10 augĩte kaunti yo nĩrĩ na atungati a arwaru 1,000 arĩa merutĩire kũhungura matũra matiganĩte magĩthimaga na kũrigita aikari na makĩria ciana na atumia arĩa mohete nda amu aingĩ matikoretwo na ũhoti wa gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ. Tunaona nutrition ya watoto hata ya wamama wale wajawazito imeenda chini, na hizi vifaa zitatusaidia sana tuweze kujua zile nutrition gaps vile zinaendelea kwa sababu ya mambo ya kiangazi. Kũringana na kilo wa gũkinyĩria rĩu gũtirĩ riboti ya mũrimũ wa kũharwo gatema yandĩkithĩtio kaunti-inĩ yo, na nĩkĩo rĩu araikihoya kũrĩ aikari akĩmoria magacĩrithie ũtheru mahinda-inĩ mothe nĩguo gwĩthema na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. We have not yet had a positive case in this county, but more importantly we have ensured that we have tightened our surveillance through what we call the county disease coordinator surveillance in all our sub-counties to ensure that even if we were to have cholera cases, we are prepared for that outbreak. Imwe cia indo iria iheanĩtwo nĩ ta mĩhuko ya gũkua ndawa na macini cia gũthima mĩrimũ ngũrani ta mũrimũ wa cukari o hamwe na macini cia gũthima thakame. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.